Amaritwa njitagwo Muiro wa Kabera na niĩ njikaraga gũkũ kũndũ gwĩtagwo Magũgũni mwena ũyũ wa Thika Ngũrimba ward Thika East. Magũgũni rĩ nĩ magogo kana nĩ magogo magogo ya Magũgũni ti Magũkũni Magũgũni nĩ ntagĩte Ikamba tondũ he magogo maikaraga kũndũ gũkũ rĩ ũndũ njũĩ rĩ kũndũ kũingĩ ndĩkũgweta Ikamba-inĩ kũndũ kũingĩ gũkorwo gwĩ kwaru na gũkũ ndĩrona ũrĩmi ũrĩa mũrarĩma ndigwĩciria nĩ wa kũndũ kwaru yaca harathiĩ ngate haha tũtieterera mbura kahinda gaka nĩ maĩ marĩa tũrahũthĩra marĩa metagwo Dumango Water Project nĩ macio nĩmo tũrahũthĩra rĩu wĩ namo ndũngiuga nĩ kwaru maĩ maya rĩ tumanĩrie namo o kũrĩa twahĩtũkĩra kũrĩa Ndula na rĩu ndarehwo gũkũ nĩgetha nyonio nĩ maĩ mararuta wĩra no ũndũ ingĩenda tũkorwo tũgĩtĩtĩrithia rĩ nĩ ũrĩmi wa mbeca hihi we ũrĩmi wa mbeca rĩ wawanjirie rĩ ũrĩmi wa mbeca ndawanjirie ta mĩeri kuma maĩ maya moka na mĩeri 8 kana 9 mĩthiru no arĩmaga ũrĩmi ũrĩa ũngĩ ũrĩmi ũcio ũngĩ ndarĩmaga o mbembe na mboco cia kawaida o mbembe na mboco nĩcio ndarĩmaga no wehũnagia kũhũna ndanĩ ndahũnaga ndanĩ ũkũrĩa ũhũna hatina thĩna nĩ ndahũnaga no ũhoro wa mbeca tũmũgere tũtũ twitũ nĩ tũnini koguo ũhoro wa biacara atĩ mbembe na mboco rĩ ũkwendia nĩ hinya mũno ona ũngĩendia ngũnia igĩrĩ ũrĩagĩrwo mũgũnda na tũrĩa wagĩtigaria rĩ cioma rĩ ũgaciga ikũmbĩ na hau rĩ ĩtiho wagĩkĩire mathabu maku ta twĩre nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ twĩtaga ũrĩmi wa mbeca ũrĩmi wa high value crops ndarora kũrĩ ona wĩna nyanya njega biũ ona wĩna hoho njega biũ nĩ atĩ wĩkaga tondũ andũ nĩ mararigwo mũthuri ũyũ narauga nĩ kwao nĩ kwaraga rĩ nĩ mathabu marĩkũ wĩkĩte haha agakorwo akĩgacĩra mathabu marĩa njĩkĩte kana marĩa ndekire kuma maĩ moka maĩ maya gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩtũteithia namo tiga kũrĩma na ũrĩmi wa na hau ũhoro wa mbura ndũngĩtegemea na rĩu tondũ twĩna maĩ no mũhaka mũndũ nĩ kwĩrutĩra kũrĩma tondũ ti andũ aingĩ tũraiga atĩ maĩ mekuo no ti othe mararĩma kũu one thing nĩ ũndũ wa wĩtĩkĩre na ngoro yaku nĩ ũkwĩrutĩra wĩra kana nĩ ũkũrĩma na maĩ o ũguo tu nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩma nyanya ta ĩno rĩ hihi tũngiuga ũgweterera mbura nĩ ma mũrĩmi wa Laikipia rĩ ĩtwaga gũkĩrĩma mũrĩmi wĩ Nyĩrĩ nake ĩtwaga gũkĩrĩma ũrĩmi ũyũ nĩ ũrakorwo ũgĩthiĩ wega hĩndĩ ĩno wĩna tũmaĩ arĩmi arĩa angĩ marenda gũkorwo makĩrĩma tuge gũkũ na matũra mangĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũngĩmera atĩ nĩ lessons irĩkũ wonete kumana na ũrĩmi ũyũ wa nyanya kana wa indo ici tũgũciĩta high value crops ũndũ wa mbere ingiuga atĩrĩrĩ bata ũndũ wa mbere nĩ kũmenya nĩ season ĩrĩkũ kwĩna thoko season ĩyo kwĩna thoko rĩ na rĩu we tondũ ndũrategemea mbura rĩ ũgũtaimithia ũkũrĩma na maĩ macio maku ũtegũtegemea kĩ mbura koguo hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa kũngĩ kũrerwo nĩ kwarĩte hĩndĩ ĩyo kwarĩte gũtirĩ kĩndũ kũu no we tondũ wĩna maĩ rĩ ũngĩkĩagia kũrĩma hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na mbura koguo nĩ gũtaimithia hĩndĩ ĩrĩa ũrona gũtirĩ na mbura na gũtirĩ na wĩna maĩ wagĩrĩire kũrĩma ndĩmeraga nĩ ũrĩmi wa mathabu ũkarora kabere ũgacoka na thutha ũkauga mweri mũna rĩ nĩ njũĩ gũgakorwo kwarĩte niĩ nani haha rĩ ngwĩbanga ũkahora ũgagĩbanga hihi he wanzilishi a project ta ĩno kana we wĩta chairman wa andũ arĩa makoragwo me gũkũ nĩ atĩ mũgĩkorwo mũgĩka nĩgetha project ta ĩno ĩkorwo ĩkĩbenefit arĩmi tũkauga ti itherũ nĩ twaingĩrire mũrandi-inĩ ũyũ na nĩ ũratũteithia ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa maĩ maya maĩ maya nĩ mathiĩte nginya Ngũriba kũu na magathiĩ Ndũra kĩrĩa twĩkaga nĩ tũmenyaga mũthenya wa gũkũ Magũgũni maĩ mokaga rĩ tũgacoka tũkamenya Ngũriba maĩ mathiaga rĩ Ndũra maĩ mathiaga rĩ koguo arĩmi tũkoragwo tũkamera maĩ ma gwitũ magoka mũthenya mũna na mũna koguo mũndũ nĩ ekwĩba amenya ũguo nĩ ekwĩbanga nao nĩ tũrathiĩ tũkĩmeraga atĩrĩrĩ tondũ maĩ ti hingo ciothe rĩ nĩ marathiĩ makanyiha rĩ andũ magũre tũtangi nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maĩ moka ũgekĩra itangi nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mahingwo rĩ magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ ũndũ wa arĩmi acio angĩ rĩ ũgakorwo ũgĩitĩria kanyamũ karĩa gaku uhandĩte tukirora project o yothe nĩ ikorwo na ihĩngĩca igĩrĩ ithatũ nĩ ihĩngĩca irĩkũ ũngĩkorwo ũkiuga ũngĩ highlight na nĩ atĩ hihi mũngĩkorwo mũkĩnyitana mũgĩteithĩka kana kũnyitana na mashirika marĩa mangĩ na thirikari na andũ arĩa angĩ nĩ project ta ĩno yanyu na tũkĩaria specifically arĩrĩria andũ a Magũgũni ndũkarĩrĩria Ndũra na ndũkarĩrĩria kũrĩa tondũ nĩ makwarĩrĩrio nĩ marĩrĩria gũkũ ũndũ ũrĩa ingiuga kana ingĩũria nĩ ndũĩ ũgĩ nĩ mwega mũno nĩ gũkwenda andũ arĩmi mathomithio ũhoro wa ũrĩmi tondu ũgĩ nĩ ũbataranagia mũno nginya wĩra-inĩ ta ũyũ
koguo tungitagwo seminar kana hihi thirikari yuge kwina ofisa hata guku wa guthiurukaga akionagia akiraga arimi u niguo kwagirire na tariu uhoro wa ona nginya guthimagirwo tiri to tariu guku gwitu magoni ti andu aingĩ moye ti andu aingĩ uhoro wa moyo ati tiri ni uthimagwo acha ni ukunjetekeria nyambe nguthuke okuria nguriba nigetha ngione arimi aria angi nayo ni ate mareka asante murereri wa Kameme TV ni wakiona thabari itu iria tutumire kuma kuria twathie kuria mai mari twathie ndula ndero ni ndula twathie ndula twoka guku magogo-ine na riu tuthiete nguriba nigetha tumenye ri urimi uyu ri ungiguteithia atia we uri o hari uri na mundu uri ungi wothe urerorera tumane thutha o nguriba tuthome giki ega athikiriria na eroreria Kameme kwa maritwa njitagwo Ndamarici wa Njiko na ndi muikari wa itura riri ria nguriba na ndi murimi digital. Asante sana ndikuigwa urimi digital ri nimenyaga we ndugweterera mbura oririe koura ukorwo ukirima ni uhoro wa ma ni tondu kwa mahinda maya ri ni turona uria riera rirathie rigicenjagia na rimwe tweterera mbura ikoura rita rimwe ikanina ta wiki 3 igikoura ringi koguo kiria wahanda kiahota kurira riu mahinda macio gutari mbura ni turahuthira maai maya turameta mandumango manyitithanetie matura ma ndura magogoni na guku gwitu ni kuria tinda ngithiururuka ngionaga uria arimi mareka ngwaci kairemagwo na maai kana ata ndirona miberethi ino ndirona guku ngwaci-ini ino miberethi ino urona ri guku ngwaci-ini ni ya maai no kawaida tukihanda tutihandaga na maai no gwakiara muno ri tukona weterera riria mbura ikoura ngwaci igukorwo nicio ukurwo ni ngwaci na urwo ni mirio yothe na tondu wi mugiri tugire ni urimi wa mbeca na ni urimi mugiri ugaitirira maai nigetha igikare kahinda kau yetereire ki mbura riu gwakiura gatiga gwikira maai gathii na mbere na gukura na ni kuriha baida yaku no ukona hau anga ni hega ungiaga ngwaci ndakora guku ukiuna mbembe tugweterera ikure nacio mbembe tutieta ni nguru ici ni nguru ni nguru no tutietagirira ciume iniare ati ciniare cigatwarwo githii turiaga riu cie njũa na tukendie cie njũa tondu thoko ya mbembe njũa kwa ihinda riri ri iguru muno tondu ni ngihituka kuria mtani mahindi choma ni ndirenda ukwenda choma na ukwenda mutungo ukwenda gatheri ka mbembe njũa riu ni wona ina thoko mbembe njũa ina bei ni irakuriha weterera ciume ri mukendia muri aingi thoko iki atia ikorwo i flat riu cie green muri anini na gutiri hindi tutarenda na gutiri hindi thoko ya green maize yagaga tondu kila saa mundu ni arenda choma ni arenda mutungo na ni arenda gatheri na titheru njuga ni urimi digital na ndona guku nikuo wi digital zaidi ni urimi wa ithabu ugeka ithabu riega ritagugucina bata wa kunyitana bata wa gukorwo tukiuka hamwe tukegirira maita maya riu maai maya ri kuma moka ni tuonete umithio munene muno tondu ni ui guku ikamba-ini ni kwaraga muno ukaga maai riu no kiendaga kurima ukahotwo no kuma maai maya moka gutiri hindi kwagaga maai tondu na riria gutaraura maai maya kuma twanyitana gutiri hindi magaga no maguka hindi ciothe no kona mumera waku ni wakura na ni wakuhe maciaro mari ukwirigagirira uguo ni wega muno na andu ari angi manyitane magie na project teno ni kumahe umithio mwega na bururi uyu ri tuguteithika mundu kiumbe ateithie family yake ateithie itura ateithie bururi na ateithie bururi ha bururi urateithikira ri ngwenda tukirikia ni ndu wa mathaa ri tariria mbeu njithi ariria atumia ariria andu aria mekuria icagi-ini mugaga urimi wakwa ni ndatiganeirie we ukumera ate urimi ni ukwikiire kaundu na hihi hari undu he kiugo ngikorwo kimera imwe kwa imwe maririe rora kamera yaku ingimera atiriri mundu wothe mwithi na mutumia wi kuu gicagi-ini ugaga mawira ni magire na migunda iri o kuu ukauga urimi nduri baida urimi thiko ici niguo ratongia andu tondu mwanyitana muri gikundi kia andu maigana ona mugathondeka project teno ikamurehera maai mutikagia thina wa maai o hau no muguthondeka unyitaniri wa uria muri reithagia muririmaga mukagia na undu wa kwendia indo cianyu mwe hamwe no murigiaga baida mutigeterere ati kuri ihinda rikagira riagire muno ihinda ni riri kamugunda kau kanini we nako na ka ucio ngi ena kamugunda kanini mwanyitana mwe hamwe mutuike gikundi kinene urimi wanyu no umuhe baida nene uguo niguo ingimera
Asante sana. Gakena muno. Thank you muno. Na thank you muno. Thank you muno. Na mwirori wa Kameme TV no akiona thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twathiũrũrũka kaunti ya Kiambu yothe, twathiũrũrũka kũrĩa Ndura, twathiũrũrũka kũrĩa Magũgũ-inĩ, twarĩkĩrĩria gũkũ Ngũriba tũgĩkuonia ti itherũ kwĩna ũhotekeku andũ mangĩnyitanĩra makorwo makĩoya ona kamũingĩ gatiakĩrirwo nĩ koyaga ndĩrĩ. Ithuĩ itũ tũmĩogera gũkũ Kayu ka Mũrĩmi tũkanyitanĩra o mũthenya wa wetatũ cia ndathi na cira na nuthu tũkaria cia ũrĩmi wa kĩrĩu, ũrĩmi digital. Njĩta Mũciria FM Mũrĩmi digital, okinya kiumia kĩngĩ ici nĩ mbeca.